ngatho nyingi muno ni guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya KIMURI ceceni TV. Asante sana mũno gukerwa kauga tugeithiagania cio muno arauga ndathikĩrĩria DPP ndathikĩrĩria DPP ndirona uteti mũingĩ muno ndikuona cira ũyũ ũgĩthiĩ handũ maũndũ maya nĩ tũmonete maita maingĩ no kũrĩ ũguo reke tweterere tuone. Twina kitu wa ruguru ni mũmbunge wa kuria county ya Laikipia women rep Jay Moiganjo aipo na ningine wakiri na wa ruguru kia ina ndirirwo we wakiri onawe ninge twina Waris Mwangi riu agatũrithia tugicoka kuri wakirite twire ati hena andu maroiga ndionire muru naguo na mugithomete kundu kumwe nake muru kome augire mane manage kwa njira nguhi ni kuga ati ono wana na aracoka roiga ati ni njira ya siasa tucio ni pus ari ta wakiri aracoka akoiga ati ndamutaura twina je twamura turugire ati ni matwire ni thire matarenda kuria ni matwire ni mundu witu marahora hihi ni tukuona nao ati hihi gukorwo tamu ya mbere makireire hamwe no ru kwina marakiria ria ngemanga mawara twambirie kuona maundu mangi maritu gukira uria mari agena makauga hi president enormo akorwo na ungumania tondu ni akigeithanirie uguo na URP ngehera ri ODM ri ucoka mwena wao ondu ma maratwarana hamwe murata wako gwitwo Murkomen no wakiri na ni senator na ni muteti koguo no anyitithanie maundu maingi muno na ni mwitikirie tondu profession ya uteti na profession ya wakiri itioranago na we senator mitigorano muno tondu urakiaria kuringana na mwena uria urugamite no njuge ati undu wi kunyitwo ni DCI na ODPP na makaukinya igoti-ini mena uira tondu na wandu aria maranyitwo ti andu oguo cira urenda guthukio thukagio tari urathi igoti-ini na nikonaga mundu ni mwanyitwo na kuicagi-ini agatengerio igoti-ini cira ucio gacoka ugateo ona cira muru muno nginya cira wa kunyitana kia hinya kana manda wa kuragana tondu investigator ni marenda ukagwa no riu haha ungiona njira iria yukirwo na ore profile ya mundu uria wanyitwo na niko turaria icio muthi tondu mundu uria wi court one umuthi suspect uria wi court one umuthi suspect wa kawaida ni cabinet secretary mundu rathomire budget mweri muthiru mundu rathomire budget mweri muthiru na to uguo tu mundu agirirwo ni ku release exchequer hari institutions cia thirikari uguo andu mahota kwa kurihwo gukire na andu marutaga wira tondu ono ngigikua Kenya ndingikirunga mai but magnitude ya accused uria twina kaigoti ni umuthi no ikuire hena determination fulani ya kuonania kana kuhe andu warning ati uyu ekuhutio no twababate tugutheru iguru wake kwi kuria merekeire na kuothe guothe gutiri mundu ngitwika spared na ndu maheane uhoro wa to uteti ni ukuingira taru ugo ari uhoro wa Murkomen auge na andu itu maraninwo tondu arora andu ari othe manyititwo ndu arorere meromwe community imwe ni njikarire muno no ningo ngirora ona cabinet secretary ndungikiuga ati emwe na uriku to ni murata wa munene koguo haha ni haria hakinyaga gwatuika atiriri Mike wi murata wako na ni twikite maundu maingi nawe na ni tumite kuraihu no haha githugu giki ri gwiciria ni uguthio ucokie ciuria iri hawe wika na ni tondu ndi muteti na ni tumanite kuraihu no ngwire atiriri no na ni urakiririkana haria twaguthite nawe ri kana aria twiri akuruma kana njikano itikiri maruru koguo ri giki ni kiundu giguthi githothore uteti wi handu na no tukore maundu tutoi na tutari ni mekumira makiumira tukimamenya koguo he bururi ri ni kaundu kega muno gaka gathiete na mbere koguo ateti ni makwaria na ni makuga ni 2022 politics irathakwo no ici ni cia githako na professionals oru tondu ODPP uria twi nake ndigukuhitha tondu turutaga wira nake ati ni kandetera itherũ da hold prisoners no anyita tondu we ndari na background yoteti na ndari na mundu ara protect koguo ahetwo free hand ni president na president we mwenyewe ni augite uguo na kama he funding the office of the director of public prosecutions na DCI ati mena indo kuo ni ahe ni funded marute wira makuruta na ni urona ni marauo magathinja tondu
ungumania nduthirire Kenya ni umite outside the jurisdiction tondu andu aria mahete ndasi ici ni ananja ugo investigations irauma na kuciukite ona DCI as we speak na andu matire ku assume ati andu aya marahiukire maragera itari maracokera Dubai maracoka investigators mathiete mbere mathiete tene amathite gutiriha ungithikiriria ambassador wa UK uria araria ucoke uthikiririe mundu witagwo Kel Makata ambassador wa United States haha no wone ati hatire na itheru riho the international community ne evaluate bururi uyu muno na ungumania witu ni uthiete very deep na andu itu ni maririre muno okay no teti uri oho koguo haha undu uyu ndurieherera uteti undu uyu guthi uhutiti uguo ni gukugutho iguru wa CS koguo to haha ungigwa no dinadi akiuga mwenda ku demonstrate ni andu ara prepare ati kwa nigukuria kire wakirire reke tu separate maundu very personal here tondu mundu gitwa Rotich aikarire giti kiu ni kia muingi na Nurdin Haji na DCI Kinoti maikarire iti cia muingi ni ruhonge rumwe rwa thirikari ruroria ruhonge rwa rungi ciuria na ni thirikari yo nyenewe iragerera kabiru-ini ga kwaririria uhoro wigi wigiririki wa mbeca cia muingi na tukauga maundu mati maundu mageni katiba itonete kaginya katiba twina muthenya wa muthi na nikio ni ugukora clearly ni turangaindo wega ni katiba tubati mundu ukorwa agikate agikorwo ni we kuwirwo wina ungumania kana kwina wici wa mbeca cia muingi koguo kira ndingiuga muthenya wa muthi there is personal liability hari mundu witwa CS Rotich na PS Thuge but manyitirire ofisi ya muingi no mareorio ciuria kuringana na conduct yao ta we uri muafitha wa thirikari mbeca ni cia uthikiri na njira ria yagirire niki mbeca ile cingia uthikiri cia exaggerated na bilioni makiria ma 19 ni mwafuatire procedure ya public procurement na njira ria yagirire icio nicio ciuria igutuma personally makomela yabo na gukorwo matahuthirite ofisi yao na njira ria yagirire uhoro wigi uteti no njuri twario uteti tugithie na hau kurikiriria nigetha tunasema sheria ni msumeno tukiaria cia national government ura wigiririki wa mbeca cikarite tucoke nginya matura-ini maitu na tucoke nginya kuri private companies tuko tukiurania kana mbeca cia muingi ni irahuthika na njira ria yagirire na kile ni ndingiuga ndaugoro ringitirite ria mbere gukorwo twina mundu murene thirikari ni uraikara thini wa kanjo ya president ya cabinet gukorwo ari igoti-ini mundu gitwo kiraitu murungi ari hau ona the late Saitoti George ari oro hau no kiure kira kinene muno kira kiorio ni what is ni atiriri tungigiria atia gucokera kwa wici wa mbeca cia muingi ni wari uhoro wa asset recovery mbeca iria ciurite considerate thini wa miuko ya mundu ri igucoka atia thini wa economy ya bururi na tungikate gukorwo tukiehaniriria uhoro wa kindu gigwitwo political witch hunt na reality ya maundu ria ikarite ati we ni wahuthira ofisi yaku na njira retagirire na mbeca cia muingi no nginya icokio yeah Jabahira atiriri nitukurigia na waruguru wake ai wari sena andu maroiga ati structures cia thirikari ikoragwo idesignetwo kuguna maundu mamwe ta maya magoti ma gutungata itonga na riu ngukeragia gutara ugo twiga njega tari itheru ati bilioni imwe andu ni mona ingikata kuguraria horo wa agikorwo ni kurite bilioni kana mugwanja kana 19 ngaeuria atiriri ni jaji uriku ucio ngitiria mundu wina kiondo kihana ugu mbeca ta icio tondu ni akumwira riu we jaji wina miaka igana ndukireke nguhe icio ingi mutecira twanaigua kwina nginya ngwiciria commission ya kwandika na majaji makirwo ati kwina mbeca twanerwo cie airport na kuria kungi tware kwina ngwiciria jaji wa Supreme Court ngucia igana ona mena macira haha tu no ithako kile kiria kiega na ngwiciria ngirora na ria andu mararia ni makenete kuona ici steps cioetwo tondu riu tuthiete mbere wega muno no hena hesitation ya kumenya guguthii atia afterwards tondu kesi ni cianjagia na nditi arafu yakinya handu maundu magathira no wega uria we hindi no ni uria kwina a bit of transparency ati ni turona maundu ni maranikwo na tukamenya details wega na ucio ni undu wa bata muno ati wajiko uria we kana mundu wothe uria na we mashinani ni aramenya bia ni ciurite ona turamenya ni ta cigana na ni turona ati riu andu marathi igoti-ini na media ni reka wega
kwanika maundu maya niguo tukamenya wega ni atia kurathi so kwina hope ati ino transparency na openness ria iho ni guteithia tondu muingi ni uguthii ufuatiriire wega ya niguo tukwenda andu matiga after a short time tutikariganirwo uhoro uyu tutinde tukifuatilia niguo nginya mwisho tuone ati ni wakihingia waruguru hena andu maroiga ati aikuru miaka 5 ya mbere tutionire uhoro to uyu no riu ni ndoni nginya deputy president akiuria kimwe ati nda supportaga mutongoria wa mung'ethaniro ndietagwo muici kurikana akiurio ona hindi no turathiaga 2017 ni ndirari mundu tukeuria atiriri gwatuika ati ciurire ciuritio ni utetaje kuma 2013 nginya 2017 ni makiria ma trilioni imwe hihi itaramenyeka andu makeuria atiriri tugucoka nginya ha tukwambiriria na demu ici ka tucoke na thuthai maundu maria mothe managwetwo nginya 2013 kana tukwenda kuya na kindu gitagwo selective memory nguririkana kiria ndirenda na uria ndirenda ndo abere kituge ati thini wa politics ya Kenya nture kindu gitagwo mtu wetu na ikare selective memory ati waruguru wa kia inorari haria koguo toro waruguru as in when you look at waruguru wa kia like that na ni wagwitwo ni wakuria rwarere we have this feeling na faith which ndo muru ekete that is a reality that we have as Kenyans ona kura mashinani wajiko sometimes you see the last name Kogabas waruguru what no waruguru ona ntumuwe ona in fact that is a culture thomaga nake it becomes that kind of syndrome no what is happening now new horror the politics at play but the one who's suffering the most ni wajiko odolele wote tukamenya what happened in the past unless matwere ayateti unless kinya hado one faction yuge ononye ni mwekire ononye ni wote tukamenya and the bad thing about it naturally in that whole play ni biasha wajiko ciurite no the selective memory itu na eno feeling ya ushonu wako itu mutikamuhutie the one who will suffer the most ni wajiko ndo gutire hedi unless omarwe fiyo I am encouraging but on fact ndrame hoera muno awaruguru mweshimwe awaruguru marwe fiyo marwe ngetha at least watu ria tiriri ona inyuere muri haha ogwo ona nyumwe kire na nyumwe kire ha twaringire hamwe ona haha ogwo ni gutweke tuli like all of us it is the only wajiko akamenya atiriri mwaka wa 2017 ogwo ni wathire na mbere na mwaka wa 2018 unless that happens we will only know what these politicians want us to know and that is the most unfortunate thing at the heart at the center of odoma motheri ni ate wajuku aria maruini na ngiri 5 na wauga wega muno ate 1 billion mundu no arie 45,000 o muthenya kuria gwitu meka 60 kuria gwitu ri 45,000 no irihire mwana Muruguru secondary school mwaka umwe an orphan that is the magnitude ya ushwa beshesha like the kind of money that we are missing in this country no really unless the political class mabanirerie wega fiu na neguhoya muno wajiko athie maruini oriki tuhoya pio na hinya na kinyi tulirire mwathani marwe fiu nigetha matwire mwaka 2017 wathire gwathi na mbere at least then we will know what happened but until then they will only tell us what they want us to know no ni nyona wajiko cio raririria ri tatagirwo ni kwariririo honestly no kahinda gatari kunene ni mekuoya mathige thiini wa kira kiratuma mundu gwitwo CS Rotich atwarwo igoti-ini ni ati ciringi milioni 600 ma 43 magirirwo ni kuheo andu ko land compensation ni undu wa compensation ya kumeheria hatiri ono mwe uri wona ona thumuni kana king'otore kia ihoro king'otore o kia ihoro ateketeni kia ihoro uri wona kana ici njero no maracoka mweshimua moe mathigi mauge ni mundu witu murenda ni mwana witu muroaini wajiko akiro haki sorry kuri ogwo kiro haki wajiko ni atikagirwo advantage ni ateti politics ni science ya kuthaka na wajiko na meciria ma wajiko na wajiko nake ni eneanire
harĩ ateti akĩhotha akĩhotha akineana mĩaka 5 na agatuĩka relevant rĩngĩ mwaka wa 5 wa kuhĩrĩria njuge ũguo tondũ tarĩu acio magĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo compensation na gũtirĩ kĩndũ marĩ nĩ ũkũigua makĩarĩrĩria atongoria ao koguo Wanjikũ ndamaidaga ona mũtongoria angĩmũiya na nĩguo ngwĩciria wa rũgũrũ wake yauga mũici witũ ũcio nĩ mũici witũ na rĩngĩ ũrauga nĩ mũici witũ nĩ mũtumia mũrĩa nĩ ndutu atĩ nĩ ithuĩ twĩna gĩtĩ warora arĩa maratuĩka nĩo mena gĩtĩ ũkahahũka atĩ thurarĩ na gũkũ thutha ihana nduthi na nĩ ithuĩ twĩna na nĩ ithuĩ koguo haha rĩ ũrĩa ningĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ona tũkiugaga tũ separate siasa na legal process the line is very broad hatirĩ tondũ nĩma legal process yes tondũ no nginya due diligence na due process na nĩkĩo andũ me igoti-inĩ no ningĩ nĩ waigua ona magĩthiĩ igoti-inĩ kũrĩ ona cia siasa koguo indo icio cierĩ tũtirĩ separate no ũndũ ũmwe wekĩka wega mũno nĩ atĩ ũndũ ũyũ nĩ watuĩka structured nĩ twehera podium na nĩ twehera mathiko-inĩ kuga wewe twehera magathĩti-inĩ na nĩ twehera magathĩti-inĩ nĩ twehera gũikanĩria mĩario twathiĩ kĩndũ gĩtagwo ũira tondũ rĩu igoti-inĩ rĩu nĩ mawakiri moke unfortunately na noguo ndikanwe wa rũgũrũ wauga atĩ andũ acio mathitĩtwo about 28 people ũngĩtara 28 people ndũgĩtare 28 defense lawyers korwo nĩwe no woe cira ta ũyũ we ndekere wakiri why not mũndũ atakĩoyaga atĩ cira atĩ tondũ atĩ mũndũ ũcio nĩ ehĩtie woyaga cira tondũ mũndũ ũcio nĩ mũigĩrĩre na nĩ kwenda mwathi igoti-inĩ icio ikoragwo cia instructions andũ mekwambatia instructions kuma kwĩ client wako instructions kuma gwĩ client wakwa niĩ ndiekĩte atĩa niĩ ndioe no nĩ egũkũrehe keheri-inĩ akwĩre nĩ matwaringie rĩu ũkĩrepresent Amanda let's assume we nĩ ũra represent hihi scenario cigũkorwo ihana atĩa no tarĩu ũkĩrepresent Amanda suspect for example nĩ agũkwĩra ndũ ndanyitĩtwo atĩ tondũ arĩ Meru mũndũ akĩũragĩrwo na nyuki anyitĩtwo tondũ arĩ kuona ningĩ ona nĩwe wa participate nĩ gũkua kwa mũndũ ũcio nĩ ndagĩthugunda kana akĩmũringa ithanwa no akwĩre atĩrĩrĩ niĩ ndamũringire ithanwa tondũ nĩ wambĩte kũnjikĩria ithano niĩ nĩ kwĩ defend ndekaga atĩa defendaga nĩgetha jaji amenye ũguo rĩ mũndũ ũyũ ndangĩhota kũmwĩra ndoku-inĩ kwa akwĩra J.M. Mũiganjo nake J.M. Mũiganjo akĩrehe defense ya kuga atĩrĩrĩ ũrĩa nĩwe woete ithanwa mbere ũngĩkĩaga ũkĩoya cira ũcio na njĩra ĩrĩkũ koguo rĩ tũtiagaga lawyers matioyaga atĩ macira atĩ nĩgetha magatetere mũndũ nĩgetha eke tugaga atĩ mũrĩ akoroku nĩkĩo muoyaga macira mũndũ oyaga cira nĩgetha assist igoti come to a just judgment nwanyita na nĩkĩo wonaga nginya mũndũ ũraganĩte na ndangĩ afford wakiri thirikari nĩ mũheaga wakiri yes tondũ the interest here tikana nĩ wĩkĩte kandu wĩkĩte nĩ due process nĩ wathitwo wega ũira wothe nĩ watemanio na njĩra ya watho na jaji nĩ ahota rĩu kũ make decision ũrĩa yagĩrĩire koguo judgment ĩkamĩkwo kũringana na ũira ti matũhũhũ no kũringana na ũira DPP arehe mahoro no akahotwo tarĩu ũira ũyũ arehe ũira ũtakinyanĩire wa CS cira ũcio no nginya ũteo arehe ũira ũkinyanĩire cira ũcio nĩ ũgũconvictwo angĩkorwo jaji ũcio ti muone na gwĩcira icio no ũkĩte ya gĩtuĩku of course rĩu Kenya rĩ ndũĩ tũrathi ũgirĩti cira wa ungumania wĩ igoti-inĩ ĩtiguo mũndũ ũrĩa watwarĩrwo nĩ Mũngeretha ĩto Mũkenya koguo rĩ tũngiuga atĩ hatirĩ na possibility ya ungumania igoti-inĩ we can't say that tondũ tuonete Judicial Service Commission thaa ici rĩ kerĩ na matasi cigana tweka radical surgery rĩ karĩ igana maikirio nja all the time nĩ tũkoragwo na problem na judiciary because of corrupt judicial officers nginya thaa ici kwĩna a special task force ĩthondeketwo nĩ Judicial Service Commission ya kũrora inward o enyewe mamenye what is wrong with them tondũ matirenda gũcokerwo nĩ cancer ya corruption wanyita rĩu ũguo ũkũragia atĩrĩrĩ we njamba ya wĩra atĩ ka jaji ũrĩa ũguo prosecute CS nĩ agwĩtirĩrĩria bilioni 17 koguo nĩ level ya integrity bũrũri ũyũ harĩa tũkinyĩte na nĩkĩo niĩ ndĩrakenio nĩ cira ũyũ by the way harĩa tũkinyĩte tũrakinyĩte handũ atĩ Wanjikũ by the way hatirarĩ hope of law and order tondũ kĩrĩa tũtirĩ law and order and we do not even enforce the law
no riu ukiona andu arefo ino makinyitwo ri that is a good thing tondu riu ri ona ciana citu na ciana cia ciana ri they will go to the judgment, they will go to the proceedings ire ikwanjia riu umuthi oya plea, the proceedings will start. That is a book. Because you get the file you go iga no na nika hota kuonania cia gwatea trero yo turona gatheti-ini ri ucio ni journalist urandika and they are making a lot of assumptions tondu maroya all what has been said by the DCI and the ODPP matiguite from the defense lawyers as koguo tweterera mucere huwe mai na ciro yo ni ugukorwo wi cira muraihu na protracted ta miaka 30 acha ndungikinyia miaka 30 no ni kurenda reke tuikirie no amaka muno waigua protracted wona miaka 30 we andu 28 naguo niguo Wanjikũ Wanjikũ actually Wanjikũ yatiriri umuthi mundu ucio ni aguthie aheo bond auma horo wikire Wallace ni gutwira atiriri mukiaria na mbeũ njithi rĩrĩa mũraraniria na mbeũ njithi marauga atia mona macira maya uria marathie na mbere o marauga atia Kate tuhuraga makovi muno rucini rĩrĩa tuona andu makenyitwo no gutiri mundu ucokaga guikara thi eyuria atiriri andu amanyitirwo ri cira wao kinyite ha andu amanyitirwo ri wangirita ukitite hangineni na NYS ngirita tuti you know then no turicoka turania atiriri ona ithuĩ tũrĩ andiki a mohoro ri twagukorwo ni turahuthirwo both ni state na individual ati both ni thirikari na mundu kiumbe kwanja gutwara maundu tondu already maundu maria ndona mandikitwo ni ndorire maundu maria maraugwo ucio ti undu journalist okerire rucini arota nikunengerwo anengerirwo ni iratathi uigireirwo hau ero u niguo kurathie na mbere kwa ukorwo he handu na ithuĩ turahuthika uru reke tuikirie